Ni mirurungano ria irahanikire kaunti-ini makiria ma 20 iracungiria ikuna ngorocio marithathi kuri mbeũ njĩthĩ uici uthũkagia wa biacara cia andũ ũndũ ũmwe na mawabici ma thirikari gũcinwo kũrũmĩrĩra ndeto na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩakumithĩtie ciĩko ici na oho amwe a atongoria makanitha mabarothi ma bũrũri ma nanja na atongoria arĩa augĩte nĩ maracogeire mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmera marĩ na wĩyathi wa kũrũrũngana ũrĩa mangĩenda na gũcũngĩrĩria hathara ĩno. Ingetaka hao viongozi wa dini ambao walichochea vijana wakiwaambia uhuru wenu hauna mipaka, unaweza fanya chochote unataka. Hawa viongozi watueleze kama hiyo maneno ilifanyika jana ndio walikuwa wanataka ifanyike. Manyumba ya watu kuvunjwa, mali ya watu kuporwa, wasichana na wamama kubakwa, vituo vya polisi kuchomwa, bunduki kuibiwa. Kindiki ugĩte arigithanĩtie ũhoro na ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 akiuga nĩ ũndũ wa thoni kũgeria gũcokia bũrũri irima-inĩ ta rĩu, akiuga ota thirikari matigwĩtĩkĩria ũndũ ũyũ gũthiĩ na mbere ona angĩkorwo andũ nĩ mahetwo wĩyathi wa kũrũrũngana gĩgatiba. Ni katiba imepeana huyo uhuru. Nobody has the capacity or even the intention to claw back on democratic freedoms guaranteed in our constitution. Lakini katiba yetu inasema ukifanya hivyo ufanye kwa njia ya amani, usiumize mtu mwingine, usichukue mali ya watu wengine ambao hawana hatia, na usiharibu uchumi wa nchi. Handũ-inĩ ha mũtongoria wa bũrũri Kindiki ugĩte thirikari ndĩkwĩrorera ũndũ ta ũyũ ũgĩcokera rĩngĩ harĩ uni wa watho ũthũkangia wa indo cia andũ kĩũmbe na cia thirikari na ciĩko cia ira nĩ iramahingũrĩria maitho ta thirikari. Ile mambo ilitendeka jana tutafanya juu chini, mbele, nyuma, kushoto, kulia, kuhakikisha kwamba hayo maneno ya fujo na vifo na uporaji hayatarudiwa tena katika mchanga wa Kenya. Thegi ya thirikari gũthiĩ mũgarũ wa watho harĩ kũhoria ceceni imwe cia TV nĩ ũndũ wa kũmemerekia mĩrũrũngano ĩmwe kwa ĩmwe. Kindiki ugĩte thirikari ndĩrĩ na mũbango wothe wa kũhama wĩyathi wa nyũmba cia mohoro, haha akĩoneka kũmeria ciugo ciake mũndũ ũyũ nĩ ũrahanĩkire mũthenya wa ira. I want to assure you, yesterday was a low moment for our country. We will make sure it doesn't happen again. Never again. Oho ugĩte thirikari nĩ ĩrathũrima hathara ĩrĩa yothe ĩreyumĩririe mũthenya wa ira, akiuga thengia ya mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrekwo kũrĩ na njama ya ũndũ ũngĩmũhithanie. Hayo mambo ya fujo na uhalifu hayana uhusiano wowote na demokrasia ya kujieleza ama haki za kibinadamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.